Bwana asifiwe. Amukira akari ni ko ndeithia na ngo mwandeithia wega. Bwana asifiwe. Ngeithia yungoma inyu ne mwahota muno. Ngeithia wega, ngeithia tu wega. Ngeithia tu wega. Mwathani arogocwo. Thank you muno. Nikara ngoje gicigo nyingi cia kwaria na aingi megukite haha amwe nĩ nguonaga twaingĩrire nao wĩinĩ-inĩ, angĩ nĩ nguonaga marĩ mbere, na angĩ nĩ hĩndĩ ndĩratirie kũmona ta mĩaka 5 mĩthiru, na nĩ moĩ gathabarĩ karĩa mũndũ athiagĩra. No njage kwaria mũno ũhoro wa rũgendo rũrĩa thiĩte nĩ ũndũ wa time, no njuge Ngai nĩ anjĩkĩte wega na no mũndeithie kũhũrĩra Ngai wakwa rũhĩ wega. Iganaga nĩ Ngai tondũ ũrĩa ndapirie tiguo ndĩ, nĩ athiaga akĩndwaraga ikinya gwa ikinya nginyanagia hau nginyĩte. Na rĩu nĩ ngoretwo ndaingĩra wĩinĩ-inĩ ingĩrĩte kuo ndĩ MC, ndatuĩkire MC ndĩrĩ o kuo wĩinĩ-inĩ, na Ngai akĩndeithia mũno ũhoro-inĩ ũcio, na ndorete onokorwo ndiraiganĩrĩ tondũ rĩu kwĩ hakuhĩ mũno Karangũ, ndorete kugĩra MC bye onokorwo ti ũguo mũno, na ndorete kugĩra bye ningĩ thiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Ngai ũcio ũtoraga mũndũ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ mũhũrĩre irohĩ wega. Ndĩ kũu MC-inĩ tondũ hau no njage kwaria mũno tondũ nditigĩte kũini, no ngũthiĩ na mbere na kũina. Ona MC ti atĩ ndigũthiĩ na mbere nginya harĩa mũrĩ igua nĩ ndamwĩra nĩ twathama piũ. No ndĩ kũu MC-inĩ Ngai nĩ andeithĩtie mũno, ndinamĩtiga kana ndikamĩtiga atĩ tondũ wa gũthũkia rĩtwa kũu. Nĩ ndĩramenya andũ no makoragwo manyendete na nĩ manjĩtaga magongona-inĩ mao na wendo. Inyuĩ mũnjĩtaga mwĩhũrĩre ikarũhĩ kega, mwĩhũrĩre ikarũhĩ kega nĩ ũndũ wa ũguo. Mũngĩigua ndaima MC, mũngĩigua nĩ ndauma Karangũ wa Mũraya tondũ nawe nĩ twĩrorete kuma no ũke mũtuĩke mũthuri wa kanitha, nĩ ngũkũhe gĩtĩ mũthuri, niĩ ndirĩ itherũ, nĩ ngũkũhe gĩtĩ. Onake arorete kuma, kwĩna mbeũ nyingĩ mũno Ngai arathundũra na no megũka nao mathiĩ matindĩkĩte ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Ũguo mũngĩkaigua nĩ ndatiga, ndinatiga nĩ gũthũkia rĩtwa, ndatiga nĩ kuma riri-inĩ ũyũ gũthiĩ riri-inĩ ũcio ũngĩ, na ndinaiga MC nĩ njũru, MC nĩ njega tondũ nĩ ndeithĩtie ngakinya hau ndĩ. Hũrĩrai ma MC mothe rũhĩ rwega andũ a Ngai. Ndĩraga kwaria mũno tondũ wa mathaa, no nĩ nguga atĩ Ngai wa muoyo aromũrathima. Mbere biũ, sorry ndathiĩ horo na thutha, ndinamwambĩrĩrie nginya na mũndũ ũkũndũmĩte ngeithi. Mũtumia wakwa ndanahota gũka na nĩ njũĩ harĩa nĩ aratwĩrorera, ndanahota gũka na ti kũmena okorwo he mũndũ nyendete nĩ mũtumia wakwa, mũhũrĩre irohĩ wega. Gapiai biũ nĩgetha wĩiguĩke online. Ndanahota gũka no nĩ ekũndũmĩte ngeithi na nĩ akĩaga gũka rĩ, na tuo twana twagĩtĩrĩrwo ro hau, ĩgĩtigwo igũgĩthiaga twana twatĩrĩrwo ro hau. Ũngĩona ategũka ningĩ ndagĩka oro yothe, ningĩ no mũigue maũndũ mangĩ nĩ makĩhanĩkĩte tondũ wĩra no tũrakĩruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani arogocwo. Ĩni kana kangĩgũka nĩ ũru ĩtokura no tũrongerera kura, nginya maũndũ maingĩ mũndũ ũgĩtũkara kwa Mũraya. Kanitha witũ wa Priesthood nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũkĩte na wendo. Priesthood ya Kahawa West na Kamũtĩ-inĩ, Miss Bishop arĩ haha atarĩ arehera, mũtungatĩri Charles, na rĩu ningĩ mũtungatĩri Mwangi Zakayo, tondũ ndĩramenya rĩu nĩwe wĩho, rĩu nĩwe ũracoka haha. Nĩ ndĩmũcokeirie ngatho cia mwana mũno. Mũtungatĩri Paul, nĩ ngenete mũno nĩ inyuĩ na kanitha wothe wa Priesthood, na tondũ no ndĩmwĩre mũhũre rũhĩ mũneka ndĩmũnogirie, rĩu mũkũhũra rwa mũico biũ. Hũrĩrai kanitha witũ rũhĩ wega. Tũtongoragio nĩ Bishop Ndagĩtarĩ JJ, na nĩ ngũmenyaga ũmũthĩ ndekũhota gũka no nĩ mũkũhe ũhoro wake. Nĩ mũtungatĩri Mwangi wa Zakayo tondũ nĩ akiuma na wĩra mũnene mũno kũrĩa Kĩrĩnyaga,
kwina bishop ugwitagiririo maguta amukirai ngeithi cia bishop itu Dr. JJ gwitu kanitha twamukagira na rohi cia mukirai na rohi nindiraga ciugo ona ndi mwari uguo rimwe ni ciagaga taru ni njagire karago ruingika atia we ungiaga kondo wa giciugo ngika ati no gukira na ndungigikira twirorere andu ni tondũ nĩ microphone nie muigue nĩ mwikite wega muigue muri aratakwa muigue mwi handu ngoro-ini yakwa na nie mwanjita kwanyu ni njukaga na no ndiriukaga mwathani aromũrathima wega aca Ngai wakwa aromũrathima Ngai ucio ndwaraga handu ikinya gwa ikinya aromũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũndũ kĩrĩa kĩrathimo ngaigua wega ngakena atungatĩre thĩ maima gũkũ angĩ nĩ manjĩtaga ngahunjia kwa makanitha-inĩ ngahunjia makeca na mokĩte gũkũ na kũndĩa ũndũ ũcio ndinaweta ũndũ wa kawaida aini othe nĩ ndamũtĩa mũno arata othe ũrĩa mokĩte nĩ ndamũtĩa na ndamũtĩa Reverend Maina wa UTC nĩ agĩthire no nĩ athire nĩ thimũ araria nayo nĩ ngũkĩaria cia mũnabii rĩrĩa arĩcoka haha na wa ngũkũ arahũra thimũ rĩu twĩna mahoya manene kũrĩa Nyĩrĩ na wa ngũkũ arehoya kana no etĩkĩria goka mahoya-inĩ macio kawaida nĩ kĩrathimo kĩnene mũno Luso waku Ngai mwathani arokũrathima mũno na gwĩke maũndũ mega akĩrathima arata yakwa akũrathima we na famĩlĩ yaku mwathani atũre akwambararĩtie Ngai tu amũrathime rĩu ũcio tũtagĩtũma ngĩnyita milioni hamwe andũ a Ngai eti mũndũ wa kĩrathimo ugai Ngai amũtũrie na 50 ĩrĩa ukugĩte ndimĩonete na ndakĩmĩona no ngwĩra karangu ũguo geria kũhihinya na thimũ ĩyo ya 0715 344 825 nĩguo ĩyo namba ya 0715 344 825 na cioka no nguga ni thĩna wa kuga cioka no kuga nĩ ngũthũraga kũgweta o mũndũ nĩ ũndũ wa mbara no tondũ karangu nĩiga atĩ Naomi Queen nĩ anjĩra mũndũ akũhete ciringi 200 ĩyo nĩ Probox KCH hũrĩrai Naomi rũhĩ rwega akoretwo mũrata wakwa wa ihinda rĩnene mũno by the way karangu reke ngwĩre nĩ twamenye nĩ Naomi nĩ tene mũno na ndaramwĩta magongona maingĩ mangĩagũkorwo ũguo aregerete ĩngĩagoka agaikia gateni ĩngĩagoka ũguo aregerete ona oka nĩoikia mbaĩ akĩnjĩraga hĩndĩ nĩ ĩgakinya na ihinda nĩ rĩakinya ona ndenda gũtuatirie kinyu biũ tondũ igongona rĩrĩa rĩngĩ rĩa maguta rĩu nawe nĩ kawani na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega hũrĩrai Naomi etagwo Naomi Queen rũhĩ rwega koragwo haha Kasarani ena maũndũ maingĩ mũno ekaga no ingĩkwĩrĩra wĩ hakuhĩ mũno nĩ wĩ haha Kasarani wakinya Kasarani harĩa borithi-inĩ opposite kwĩna kĩnyuthi kĩnene mũno kĩraigirwo hau na kĩna maũndũ maingĩ mũno mega we watonya hau watonya ũrĩa waingĩra tiguo riumaga nĩ sawa Ngai wa moya gũkũrathima mũno na gũtũũria asante. Thank you so much. Rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ndĩramenya ko ũgima nĩ woka na nĩwe wĩna mbeca ciaku na mbeca cia kambuni ĩtagwo ya Dama Mobile Spares rĩu nake nĩ mũcirika waku akamũteithia na nĩ aratongoria igongona harĩa rĩa mũndũ ũgwĩtwo Eddie Gathenge na tũmwĩtĩkĩrie o ndagĩka oro ĩmwe cia mũndũ nguoya thutha nĩ cia rundu ona twendagĩria tairo na indo ciothe cia fitting cia nyũmba gypsum rundu nĩ ngũgũtambũra wega thutha ũyũ ũreke ndetu cia kogi mũtungatĩri oge ũguo mũtungatĩri Paul ũkaga nĩgetha ũndehere mũtungatĩri ĩtiguo ũka gĩtupandi nĩ akwaria wega tikakũmaka athiĩ kũyũ ũka gĩtupandi horera niĩ nĩ ndĩ nawe. Thank you Karangu na ndikũrĩa ndagĩka kanitha wakwa wa Kamũtĩ-inĩ mũtungatĩri Reverend Mwangi Zakayo ũtĩkĩrie hũthĩre ndagĩka ĩmwe ya mathaa maku nĩ ũndũ wa mũbĩa nĩ ndatũmwo nĩ
murugamiri munene wa kambuni ya Dama Mobile Spares ni agerire guka na ru ekondo gwetagwo Singapore ajira mwe hamwe muno na ni arugama na igongona riaku na shiringi 20,000 na niĩ ta seneta waku ndakurehera shiringi 5,000. Thank you muno. Sawa, asante sana. Rugama ina iguru. Jokire hebesha. Rugama ina iguru. Jokire hebesha. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.